twikoretwo tugikoma na wasiwasi nduramenya ni hindi iriku ni muthenya uriku maguka makuhithukire gwaku tondu maragĩuka marahuthira hinya kuingira gwaku. Aikari a Gatondo ya muhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũthiĩ na mbere gũikara na hahũ kuria makoretwo makinyamario nĩ ekinaĩ ona andũ angĩ kũragwo. Tutirĩ na ihinda ihũthũ, tumwĩtĩte makĩria maita matano oke thĩinĩ wa kamĩtĩ atwĩre nĩkĩ kĩratũma majani na cukari ciage mbia na ndetĩkagĩra gũka. Atongoria gatagatĩ wa bũrũri gũkĩrĩra minista wa wonjoria Peter Munya makiuga nĩ wotũmĩte thogora wa macani na kahũa hotome nginyagia arĩmi kũmunya thahabu ĩno. If they are looking for ways to change the constitution, my friends, you must learn from the collapse of the Punguza Mzigo initiative. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga Kenya matigo kugerio wara harĩ gwĩka mogarũrũku ma gĩgatiba na no nginyagia mũingĩ ũkuruhanio ndeto-inĩ ĩno. Nanyitanĩra na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩaria gĩkũrehera riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa mathibitarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondoritha na gũtiga mũingĩ wa kaunti ĩno na kĩgirĩko.